Itũũra-inĩ rĩa Gombit kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkuo tũracemania na mũrĩmi Peter Wambũgũ arĩ moko wĩra-inĩ wake. Ũrĩmi wake arĩ ũrĩmi wa matunda ma apple ĩrĩa kaingĩ ĩnanagio na rĩtwa kaba ngohwo. Wambũgũ ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa mũthemba ũyũ wa itunda rĩrĩ thĩ yothe. Itunda rĩrĩ rĩũĩkaine ta Wambũgũ apple agatũhe thabarĩ yake ya hakuhĩ mĩaka 40 ũrĩmi-inĩ ũyũ. Apple yakwa hĩndĩ ĩrĩa yagĩrirwo, hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire nĩ ndĩrendia apple, na apple ciatuĩkaga itikũraga Kenya, itionagwo Kenya, ona itiarĩ handũ cionagwo. No rĩrĩa nderutanĩirie nĩ ũndũ wa kahũa gũgĩtuĩka kĩndũ gĩa tũhũ, nĩrĩo ndambĩrĩirie gũthiĩ na mbere na tondũ kĩarĩ kĩroto kĩa 1980, ndonetio nĩ Ngai, ngĩthondeka apple, tũgatwara kĩharo kĩa ndege na rori na brothers tũrĩ atano. Tũkĩenda kũmenya mĩhandĩre ya itunda rĩrĩ. Ndonire distance ya kuma itunda na rĩrĩa rĩngĩ, feet either 7 by 7 kana 8 by 8, ũcoke wenje irima, wenja irima, tĩri ũcio wothe ũkwenja irima rĩu 2 by 2, ũige haha igũrũ, ũcoke rĩu ũtukanie na irebe rĩa thumu, ũcoke ũcokie thĩinĩ wa kĩ, wa irima, tondũ research nĩ yacokire ĩgĩkwo nĩ andũ a kari kana andũ ataaramu a thĩ yothe, gũgĩtuĩka itunda rĩrĩ rĩatuĩka rĩakwa, nĩ ndaheo rĩtwa Wambũgũ apple, tondũ rĩatwarwo lab na mathangũ na mĩrita, tondũ nĩguo magĩrire mĩrita na mathangũ na matunda na tĩri. Gũtwara laboratory rĩ, gwatuĩkire itunda rĩakwa no heirwo rĩtwa Wambũgũ apple, tondũ gũtirĩ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Maciaro ma itunda rĩrĩ makagathĩrĩrio gũkorwo marĩ maingĩ rĩrĩa rĩarĩmwo ũrĩa kwagĩrĩire gĩtina kĩmwe kĩrĩ na ũhoti wa gũciara nginyagia matunda 3000 harĩ mũthemba ũyũ wa apple ũrĩa ũkũraga imera-inĩ ciothe. Wambagĩrĩria na matunda ta 20 kana 30 ĩ kĩanjĩrĩria-inĩ, ũgathiĩ o ũrĩa ũragĩa na branch rĩu ta ici rĩ, ũthiaga ũkĩongagĩrĩra, tondũ rĩu gaka rĩ, gatikĩrĩ ka mĩaka 2. Carol Wambũgũ nĩ mwarĩ wa Wambũgũ na no mũrĩmi wa itunda rĩrĩ akĩheana ũrĩa atithirie kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ no ũmũthĩ ũyũ ndũngĩmũruta ho ũndũ ũrĩa ũhĩmbĩirio nginyagia nĩ mũrũ wa nyina Kago Wambũgũ. Ndũraga ndĩriraga na ndigatiga kwĩrira tondũ before that time rĩrĩa dad anjĩraga itanoka gũkũ rĩrĩa anjĩraga ũka ũrĩme ũka ũrĩme ndiamenyete wega nĩkĩ, but mĩaka ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ, korwo nĩ hĩndĩ ĩyo ndanjĩrĩirie rĩ, nĩ ingĩrĩangĩte matunda maya na nĩ ingĩonete maciaro, but thaa ici ona mũndũ angĩnjĩra aume haha andware wĩra white collar job ndingĩcoka. Haha agatarĩria maciaro ma apple na umithio wacio rĩu onake agĩtuĩka mũgũri wa matunda maya kuma kũrĩ arĩmi. Itunda rĩrĩ kĩrĩa rĩrakũhe, mbeca iria irakũhe, ona wĩra ũrĩa ũraruta nĩ ũrona wĩra ũrĩa ũraruta, mbeca iria income ĩraingĩria, na at least ndũrĩtigwo mũhuko mũtheri, no white collar job ũhũthĩraga mbeca, ũkahũthĩra cia mũhuko na still ũgakomberera. Kumana na ngirimiti ica ikuhĩ na kaunti ya Nyandarua, thirikari ya kaunti ĩno nĩ yambĩrĩirie ũgũri wa mĩtĩ ĩno kuma gũkũ ĩkĩrongoreria gũkinyĩria mũrĩmi wa kaunti ĩno. Rĩu akenya angĩ makĩria makĩũrio gũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ĩno ĩrĩa yendagio na thogora wa ciringi 1000 harĩ o mũtĩ ũmwe. Tũkĩgũrĩra mũndũ ũtungatĩte matunda macio wega, tũragũrĩra mũndũ na 300 harĩ kiro, na kiro nĩ ya matunda 5 kana 5 4 hau ũguo. No wakĩreka rĩhũte ũrĩkĩendagia matunda 7 na kiro. Harĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.